Murathime muno na ai family kwambiriria gwiciragia njuge kana ndige kamwana njinirie kae guku he kaundu ndiraugite na no nyende gukaria niguo ndireciiragia atiriri tainire ithuĩ ũguo tũhana rĩ nĩtũkuga ndikuga mũraiguire ngĩtana kũu Simba kĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ aini aya rĩ tũthondeke handũ tũtanamba kũthondeka ĩrĩa ĩngĩ ya TikTok rĩ tũthondeke a facility wĩ mũini wĩ TikToker twandĩke professionals waigua biũ nĩ waritũhĩrwo nĩ maũndũ rĩ ũgoka handũ harĩkũ arabu gĩtwo Shalki hau nĩ hega tũthondeke handũ tu nĩguo niĩ kĩũndũ kĩu nĩngwĩtigagĩra gũkiuga no ndakiuga tondũ maicinie haha Samido nĩnguga ithe tũrabici kidogo hau tũthogothanio ũguo Ngai amũrathime mũno na nĩndĩmwendete asanteni sana rĩtwa na kĩrĩna rĩtwa na kĩhuko kĩmwe tafadhali rĩtwa na kĩhuko kĩmwe Mwathani agocwo nĩnjĩtagwo JN gakuhĩ nĩ nyinaga Ngai ndathimĩra mũndũ ũrĩa nyendete hĩndĩ ciothe Jehova kamũgitagĩra anyonia wendo na niĩ ngamuonia wendo na ndikanakinye handũ niĩ ndĩ ũcio gakuhĩ ũguo nĩguo ndĩrenda rĩtwa na kĩhuko Yes, Mwathani akumia njĩtagwo Shalkidoh Ga wacha ilie baba Ngai ndathima na ngari yakwa ĩcaĩ na nĩguo ndigane neno ya gũtonya kwahoteka terĩa Bishop Mbeni wa JCM kana rĩ njirova terĩa ya jamii Jaba. Thank you very much. God is good. Njĩtagwo SP Chege kana Wangonyo Soso ndume wone kairĩtu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ RIP Shalkidoh Ga wa muoya mũrathime Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Faro wa Jane Ngai ũrĩa watũmbire ndĩmwĩre nĩ atwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ no ritũ nĩ amenyaga. Thank you. Ngai nĩ mwega ngetwo Kabudo mwana indo nĩ nyendete maithori ma niĩ ndĩrara ngaramũkiria nuarara ndĩraga ngoro ndĩmũonia God is good. Na niĩ njĩtagwo Mike Mfarume ithĩ mũndũ nĩ athakaraga ũkaigua ngũmũtanuka. Halo njĩtagwo Risasi nĩ ũndũ wa sikizo mũrĩo atĩ koguo he mũcuba no he achoma no menyage atĩ ndio karigia thĩna wĩhumbe wega gakari kega maica nĩ maku mathiko nĩ mamao. Mũrĩega rĩngĩ njĩtagwo Nyenje nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Saudi Arabia aratakwo ndĩ mũmaku nĩ mawĩra marĩa mekuo marathio Saudia aratakwo na kataro mũtumia ũrarĩ na mũciĩ akaũtiga akomboka agathiĩ gũtuĩka ngombo bũrũri-inĩ ũcio wa ũgendi. Ayuni Sasani njĩtagwo Shiko Baby nĩ mũinire Shiko Part 2 rwa Dr. Mishuki Shiko nĩndoka na ndirĩ na ũru endari ndũgacoke kũrĩra rĩngĩ. Asanteni. Mũrĩega njĩtagwo Domitugĩ brother Maikirũa nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo kĩhembehembe gĩakwa maendi ya switi ndari nĩ maniĩ nĩ ngwendete. Shalkidoh nĩ mũratũ witũ. Mũrĩega God is good. Njĩtagwo Saka Junior wa njĩgũinĩire rĩrĩa turĩ nawe hĩndĩ kĩwendo kĩrikĩ
Yumukania mwendwa Kauyu ayatea Kiregoro veine Etiotanae Iyo siagoro eno Iga smoky yakwa. Thank you so much. Murega itago kinuthia first born uria watigetwo ni mutumia agicoka akimugira akimunira kawimbo kengumburire thita ndakwira iria wiriga kuroga thie kwanyu Ndege wothe ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩtagũtũni wa kĩnanda ndakuinĩra mũciari wa mũndũ nĩ arĩ bata na no nĩ mbaru ĩrĩa njũgĩ. Cheku Odi amora nene kana mendo Uzituru nene tukango Chine wabuzi pili tene kasada Namakala mwewe sini mahara Ati piga mboko Piga mboko Piga mboko Piga mboko Ati wale manga Sidi wale manga Sidi wale manga Sidi mabwana napenda sana manzi. Cheki nani kama wagenge wenzangu, kuna wagenge hapa hivi. Kuna wagenge. Lakini before we introduce wagenge, nasikia wa. Ati nasikia Cheki. Kuna koko Juma hapa hivi manzi. Acha pia. Ule wa Manduru, si ndio? Au sio? Kama jina mimi nisikia kusema hiyo Mungu ndio ulabu. Na ulabu tajua taki ya Mungu. Shalkidoh wanamuita Mutongoria Karugo majawa ila kumangania Toni wao wanawata mbazamba jia Tamba sana wanyambisa Nyandus Abotige ni mranyitare maraiga Nini ranyitare na shiri Ati wabebe skilo Wabebe skie Ati tunawakulia, hatuna Subaru na bado nawakulia, amenilalia kifua mpoa na mwitadia, tunawakulia mna si, tulia, tunawakulia, hapa ni fat boy gwash. Hey, abatige, David uko innocent. Alo, kujita waseleka na waja ukia, tinaga na hea koma atini, juja, thank you. Murega nina ningetwo karati na ndoima gwakwa karedi na ningirehire rambirambi ciakwa tukuga undu umwe Shalkidoh Ga agikuige wega Shalkidoh ni tukona no kuu athire gutuhandira mbĩanga na ndikere wiki nitukire na DJ Sony M. I'm not an artist, but I'm a DJ Sony M, social media, iko siku igoro ria thane. Aya, hello. I got the name DJ Jump 254, top shota. Mataji wapi kelele wewe? Nitakuwa DJ Jump 254, lakini kama wacha niseme kitu moja. Wasanii waibati wametetewa, lakini sisi ma DJ hatuna mtetezi. Wanaendelea bado kutuibia pesa kwa virabu, na ukienda kuclaim pesa zako, huyo mtu anakwambia atakupeleka polisi. Wote wenye wametunyang'anya pesa na ninawajua kama club inaitwa Teraiza Beach Gardens. Club inaitwa Teraiza Beach Gardens, mwache kunyang'anya ma DJ. Abaibo horere, horerai. Abaibo tiga na Karuma boy. Wapi ndio Karuma boy? Sasa. Haya tuya. Ekai tuiwe wetago abatige.
Njĩtagwo Queen Gaceri, nĩ ndĩmũinĩra rwĩmbo rwĩtagwo Ciĩrũnde. Kwariganĩirwo nĩ mataro macũcũ, arũme matiendaga kuonio ciero, nyame tarĩ tarũ areke ngwĩre, rĩanyũragwo nginya nĩ mwĩhĩtũkĩri, rĩanyũragwo nginya nĩ mwĩhĩtũkĩri.